mwega mwiroreri wa Gikuyu TV ni hwaini uki mwega ni tuka ni tafarire ya urigitani iria tukurehagira tukiaririria uhoro wa ugima wa mwega wa mwiri kuria yukaga o muthenya kuma Jumatatu nginya muthenya wa Jumaa tugietha ataramu na arigitani nigetha tuketwaririria uhoro wa ugima mwega wa mwiri na mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa muthi ndira twaririria uhoro wa mirire mega kana niyo twitaga na kimoni nutrition ni ndimitafanagia jitagwo Wanjeri wa Kalvina muthenya wa muthi twina mutaramu Daniel Mwangi uyo gutuka gututhira kana gutwerethera maundu maingi megemainie na mirire miega kana mirire mega pole ni ndina kahoma kanini ngwihoka ni mukunjohera ni uria ngwikongiaria Daniel karibu sana. Asante sana. Yes. Godorore kamera no ogeithie mwiroreri no kimwiro umete kuna ni atawikaga. Okay, thank you muno. Ndu akohe opportunity no hamari twajetagwo Daniel Mwangi ngoragwo ndi nutritionist kana uhoro wa guteithĩrĩria andũ gũkorwo makimenya uhoro wĩgiĩ mũrĩre mwega na mũikarĩre nĩ tondũ nutrition nĩ tabarĩra nene ĩngĩarĩrio kwa ũndũ wa mwandandũku kwa nĩ maũndũ maingĩ tũngĩhota kwaria megemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩgerera mwena wa nutrition. Yes. Daniel, karibu studio ya Gikuyu TV. Asante sana. Ndeta wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ hihi rĩ mirire miega ni kuga atia? Okay. Uhoro wĩgiĩ mũrĩre mwega umanaga na maũndũ maingĩ nĩ tondũ basically nĩ tũkoraga mũndũ nĩ arega nĩ araria wega no gakorwo he maũndũ maingĩ mũno atarahota gũbuatĩrĩra. Uhoro wĩgiĩ mũrĩre mwega wa mbere wambagia na kĩndũ twĩtaga nutrition. Nutrition nĩ ũgakora nĩ indo iria ũraria igakorwo nĩ itukanĩte wa mbere hena vitamins hena indo ingĩ twĩtaga proteins indo icio ciothe rĩrĩa citukane thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ciũkaga ikahe mwĩrĩ hinya kana igateithia mwĩrĩ mũkũrĩre-inĩ wa maũndũ marĩa maroka. Uhoro ucio ukoragwo ukioneka atiriri riria mundu arahota kuria indo icio citukanite ciothe ci hamwe ri ni ahotaga gutuma mwiri wake ugakorwo ugikura nake gitira kumana na mirimu. Koguo nutrition ri thukana maundu maingi ni tondu to murire peke yake ni korwo ikihusika na maundu maingi na ringi macio riria gukorwo ringi tukiaria nutrition tukoragwo tukimagweta hĩndĩ tutaga new start tukati ukambira nutrition ni kuga ni waria wega ni wanyua wega no hota ku balance murire waku muthenya wothe wi mugima rucini kaingi ni ngoro ngi advice andu ugakorwo ukiria ta muthamaki ni kuga ati thani yaku ni ihurite ina matunda ina mithemba ya mboga na ina indo ingĩ cikorwo cihuritwo ni fiber. Koguo o muthenya ugithio na mbe ukuria uguo ri to kuria gwika ni tondu no uri uguo ucoke ukore ringi uguikara thi ko ni kuga mwiri waku ndugukorwo ugiconsume indo iria cirabatarikana. Koguo ni tukoragwo tukiinvolve maundu mangi kindu gĩkĩ tũgĩtaga ni exercise. Ũngĩrĩkia kũrĩa ri ni waria wega ri ni wanyua mai ni wahuruka ri ũgĩka kindu tũtaga exercise kũrutithia mwĩrĩ wĩra nigetha kindu kĩrĩa waria ri gĩgatuĩka ni kĩahota kũruta wĩra na njĩra ya gĩthĩinĩ wa mwĩrĩ. Ni tondu ũngĩkorwo ni waria wega wacoka wahuruka irio nigetha cituĩke ni cigũtuĩka cia kũhũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ ri ni cirabatara mwĩrĩ ũkorwo wĩ active. Koguo ni hau niho tũkoragwo tũkĩinvolve exercise kana gũtuĩka ni ũrarutithia mwĩrĩ waku wĩra na njĩra ya gũtuĩka ciĩga ciothe kana irũngo ciothe cia mwĩrĩ ri nirahota gũkorwo ikĩruta wĩra. Koguo nĩkĩo tugaga warĩkia kũrĩa ũkahakikisha the other part kana ũndũ ũcio ũngĩ ũrarũmĩrĩra thĩinĩ wa nutrition ni ũkorwo ũgĩka exercise. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ rĩrĩa warĩkia gũkorwo wĩna mwĩrĩ mwega rĩ nĩ tũinũvaga kĩndũ gĩtagwo maĩ kana kĩthũngũ tũgĩtaga water. Atĩ balanced diet rĩrĩa gũkorwo ũkĩrĩa irio ciaku rĩ ũgakorwo nĩ ũrahota gũconsume maĩ ihinda kwa ihinda. Andũ aingĩ rĩngĩ maugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria wega nĩ hĩndĩ ĩrĩa egũthiĩ anyue maĩ rĩrĩa anyota no mwĩrĩ wa mũndũ kũringana na ũrĩa Ngai aũmbĩte na njĩra atĩ o ihinda na rĩrĩa rĩngĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrabatara maĩ o ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ ũtananyota ũkanyua maĩ nĩgetha ũkaiga mwĩrĩ waku wĩna wĩigũ na thĩinĩ ũkahota gwĩthema mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩoneka makiumana na mwĩrĩ gũkorwo ningĩ nĩ ũniarire nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Kĩu nĩkĩo tugaga nĩ kĩndũ gĩa gatatũ rĩrĩa mũndũ arora ũhoro wĩgiĩ nutrition nĩ tondũ ũngĩrĩa wega na ũkorwo ndũra-involve kĩndũ ta maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũgũkora nginya nĩ gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ ĩngĩ maroneka harĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yes, ũndũ ũcio ũngĩ rĩngĩ tũkorwo tũkĩrora nĩ ũhoro wĩgiĩ tũtaga sunshine. Njugire tũrathoma kĩndũ gĩtagwo new start. O new start nĩ kuga o ndemwa ĩna ũrĩa tũramĩbabana. Rĩu twĩ kĩndũ gĩtagwo sunshine. Mwĩrĩ waku kũringana ũrĩa ũmbĩtwo nĩ
ukoragwo ugibatara riũa na riũa riteithagia kuhota kuimprove mwĩrĩ waku kindu gitagwo vitamin D. Vitamin D ikoragwo ni kindu essential to riteithagia wa mbere ukuria wa ngothi nginya mahindi gukorwo mena umiriru na hinya ucio wothe ukoragwo ukiumana na uria ura expose mwĩrĩ waku ugathie ugota riũa inini basically ta kiroko rĩmwe mũndũ ũngiuga rĩngĩ kũringana na ũrĩa rĩngĩ rĩera rĩhiũhĩte rĩ rĩngĩ ndehota gũthie ugota riũa no mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo ũgĩbatara sunshine nigetha ngothi yaku ĩkagucia minerals iria ciumaga kwĩ riũa no tigukiuga atĩ mũndũ agĩtira gĩikarĩte riũa-inĩ no nĩ kwa hinda nigetha mwĩrĩ waku ũgakorwo nĩ ũrahota gũkorwo mineral iria ũrĩire kuma he irio rĩ nĩ irabatarania nigetha ikorwo igĩkatia ikihota kuruta wĩra kindu gĩa kana kuma na hau rĩ nĩ kĩrutaga air rĩera andũ ingĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ arokĩra na agathiĩ wĩra agathiĩ na akambia shughuli ciake cia o mũthenya rĩera nĩ kĩndũ kĩmwe important gwĩciria rĩngĩ gatene ta hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩ thukuru tũrĩa anini wonaga tũgĩthiĩ kĩndũ twĩtaga PE mwarimũ agatũrutithia wĩra wa ku breathe in and breathe out ĩyo atũteithagia nĩgetha agakorwo make sure atĩ mahũri maku nĩ mahingũka atĩ nĩ makorwo magĩkorwo nĩ mararuta wĩra na njĩra yagĩrĩire koguo ũngĩũkĩra rĩ warĩkia gwĩka exercise nĩ warĩa wega nĩ wanyua tũmaĩ rĩ ku breathe in ĩyo nĩ exercise wa gũkorwo ũgĩka nĩgetha ũkahota kũhingũra mahũri maku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mahota kũgucia rĩera rĩrĩa yagĩrĩire koguo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo essential na nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩskip mũndũ agokĩra ageka maũndũ make na agathiĩ no in the course of the day rĩ nĩ arĩigua mwĩrĩ wake ũtarĩ na hinya ũrĩa wagĩrĩire tondũ ndanekithia ciĩga ciake exercise ya gũkorwo nĩ ahuhia thĩinĩ na nja nĩgetha ciĩga ciake kũrĩa rĩera rĩtegũkinyĩte rĩrĩa uma toro rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa akũhurũkĩte rĩngĩ etoro rĩ rĩrĩa nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinya mahinda marĩ mothe na rĩu rĩonekaga hĩndĩ ĩrĩa wekithia mwĩrĩ waku exercise na ku breathe in na ku breathe out kũhuhia rĩera wega ndagĩka ta 5 wokĩra ũguo nĩ njega mũndũ ũgathiĩ rĩngĩ wĩ hau ũguo ta hau nja ũkahihia rĩera nĩgetha rĩkorwo nĩ rĩahota gũcirculate mwĩrĩ wothe na mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo ũgĩbatara kwanza rĩera rĩingĩ mũno nĩgetha ciĩga nyingĩ ikorwo cina hinya remember rĩrĩa ũkũhuhia rĩera rĩ oxygen nĩ yongagĩrĩra hinya thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ ĩtũmaga mũndũ akaigua nginya nĩ acangamũka na nĩ ahota gũkorwo nĩ relax yes ũndũ ũngĩ tũngĩra ũhoro wĩgiĩ nutrition nĩ kĩndũ gĩtagwo rest kana kũhurũka mwĩrĩ waku nĩ ũthondeketwo ũrĩa Ngai aũmbire nĩ ũrĩkoragwo na ihinda rĩa kũhurũka ũngĩruta wĩra kaingĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ araruta wĩra nginya nĩ gwatuka atĩ arĩkoma nĩ harĩa mwĩrĩ rĩu nĩ ũnogire biũ no kwĩrekia harĩa rĩ mwĩrĩ nĩ ũbataraga kũhurũka atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩire wega rĩ nutrition rĩ ndĩngĩkorwo complete kana ona ũngĩrĩa wega no ũkorwo ndũrahurũka rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrĩtangatha kwĩna challenges kana kwĩna mathĩna maroneka nĩ gũkorwo ndũrahe ihinda rĩa kũhurũka na kũhurũka kaingĩ tuga atĩ mũndũ ahurũka rĩrĩa akomete nĩ wenda ũka relax kidogo nĩgetha nginya meciria makahota gũkorwo mũmenyewe nĩ mahingũka na njĩra nyandandũku yegemaine na indo iria ũrĩire rĩ ihote gũkorwo ikinyĩra o kĩga na cingĩkinyĩra o kĩga kĩrĩa wothe kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩrĩa watuĩka we mwenyewe nĩ waikara thĩ nĩ wahurũka okorwo nĩ ta ũrĩa twakĩmenya gũkorwo twĩ mũtandaũi-inĩ ũkaiga thimũ thĩ maũndũ mothe thĩ ũkahurũka nĩgetha ũhe mwĩrĩ chance ya kũhota gwĩkũria guo mwenyewe yes na rĩngĩ ũndũ ũngĩ ingĩgweta tukĩrĩkia hema na tũgweta kana kĩndũ gĩtagwo trust in God have new start ti ya mũico nĩ trust in God nĩ tũgũkorwo tũkĩadvise andũ aingĩ mũno o mũndũ kũringana na ndini ĩrĩa akiumĩte nĩ harĩ etĩkĩtie na nutrition yaku rĩ kana ũgima waku wa mwĩrĩ rĩ ndũngĩtuĩka complete angĩkorwo ndũrĩ na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ hendaga mũno nĩgetha ũgakorwo ũkĩongerera wĩtĩkio waku koguo trusting in God o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie na harĩa ahoyaga gwĩtĩkia Ngai nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩrakuongerera atĩ wokĩra nĩ ũramenya atĩ he Ngai wĩtĩkĩte nĩ ũrakũhe hinya na ũrakuongerera hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe na kaingĩ mũno rĩ nĩ ũkoraga mũno makĩria maũndũ mothe gũkorwo ũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩ hau kĩa bata atĩ nĩ wokĩra nĩ waheo muoyo ũndũ wa bũrĩ atĩ rĩu wĩna hinya wa kũhota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩhota gũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra yagĩrĩire nĩyo tũmĩtaga na gĩthũngũ nginya gratitude gũikara ũkĩraga Jehova nĩ wega gũcokeria Ngai waku ngatho no macio nĩ maũndũ mana tugaga nĩ new start atĩ nĩ maũndũ marĩa mũndũ akoragwo akĩrũmĩrĩra nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũgima wake wa mwĩrĩ na kĩrĩa arĩte na kĩrĩa anyuĩte na ũrĩa araikara arũmĩrĩra maũndũ mau mothe mwĩrĩ wake nĩ ũrakorwo wĩikara na njĩra yagĩrĩire yes okay ndakena mũno nĩ ũguo watũtwarithia gũtwĩra mĩrĩre mĩega nĩ kuga atĩa hihi rĩ no tũtarĩrie naguo kũrĩa ũru nĩ kuga atĩa okay
Haria hagemeri na kuria uri kuria urugukaga wa mbere agikorwo ni waga kuria irio study balanced irio balanced ri ni tukoragwo tugitariria andu ingi tukamera ati ni gwatigira ati he thani ile uraria ri gicunje kia 75 hari igana kana 75% kana 3/4 ya thani yaku ile uraria ri ikorwo ihuritio ni vegetables na fruits. Tugicoka hekire kana rira Ngai ombire andu thiini wa Genesis 1 ni amerire mathie mariage maria kwina mahuti maria magetha kana matunda ni kuga mwiri wake mwiri wa mundu wathondeketwo ukoragwo ugifeed na indo iria cirahota guteithia mwiri no ni twacokire tugikinya handu hake ni undu wa technology tuki adapt technology ya muthu ira tuga standard American diet gwituka ni twacenjia kuringana muriro uria wari wa haria kabere uria wari muriro wagiriire na tukeberu kure indo iria processed maita maingi rugakora oria mundu rathi na mbere akikoragwo akire irio iria processed maita maingi ukora ciega imwe ni irakorwo ikindirie kuruta wira ni tondu ciega cia mwiri itiathondeketwo muno cira hinya wa kuruta chemical thiini wa mwiri muno ciathondeketwo kiuraria ki natural matunda mari urire mboga iria mithemba ya mboga iria urire kandi iria cina fiber nyingi rikita nduma na ngwaci mianga indo ta icio iria urire ri ati mwiri waku ni ukuhota gukorwo ugithia oci urage cieni nigetha itware mwiri-ini no hindi ro kwira kindu processed mwiri waku ni woyaga ihinda ungikoya kiria kiagirire nigetha githie thiini wa mwiri koguo hinda tuga mundu ni arakorwo atari na murire mwega ni hindi ria araga kuria kiria kigiteithia mwiri na wa mbere mwiri wa mundu ukoragwo umbitwo indo twitaga cells thiini wa mwiri ikoragwo ci nyingi na nicio hindi ria waria nicio ciamukagira kiria waria nigetha ikahota gugitwara thiini wa ciega iria ingi njira mundu kana riria tugubundithia uhoro wiki nutrition twira mundu waria kiria giothe waria nigetha giteithie mwiri gitithia ati tono waria riki nigia gwikira mahindi hinya githiki mahindi ni direct kigeraga ka process igathio ikoraga ngo tucunje tuni nigetha ikaikira thiini wa cells na ciga hota guteithia indo ingi tutaka tissue thiini wa mwiri then ciega cia kuri ikamukira kiria githitwo wega rukumania na hauri hau no mundu naga ni ambia mwiri wake ni ugeire na hinya igi gikonyaro naga riki tatari na kio iria ciagirire bikabi ciambia kuongereka na njira yagirire aikorutwo wake urari iguru rira wambia kuria wega kuona ni waria kindu kiria kiagirire gitai na chemical nyingi kana gitai na chemical muno ukahota ukona mwiri wake take balance no ungicenjia murire utuike ru ni watigana na murire uria wakura indo iria cina ufaciri kana indo iria cia kimerera iria natural ugatuika ni wathama ni wambia kurira murire wa indo iria kaingi tucitaga fast food wakwa ni kindu kirio ngioya uthiugure nduka-ini no kindu githutha ndagika igiri nikihite kiukora thiini wa mwiri ni tondu ngi processirwo muno gitiri na indo iria mwiri ungibatara. Yes. Okay. Na riuri Daniel ndenda utire atiriri thiini wa uguo urega proportions cia irio ri ni kuri carbohydrates protein na vitamins hihi niki ubati gukorwo ukiria muno thiini wa diet yaku within a day? Okay, within a day kira twarora haria hegi vegetables kana hegi mithemba ya mboga muno tukorwo tukiuga hindi ro kuria mboga nyingi ri mithemba ya mboga ni njunio kimeri mingi ni kuri cabbage ni kuri managu ni kuri terere ni kuri mithemba ni mingi muno ya mboga cia marenge na iria ingi iria ukuria mithemba ya mboga mingi ri mwiri waku ni hota kwamukira gicunje kia 90 hari igana iwe gigakorwo ringi ni waste ni kuga ri indo icio ciothe ri mwiri waku ni kiria urabatara hari wongereri wa thakame hari kuongerera uritu hari gukorwo ekibalance uria mwiri waku uraruta wira riu hau ni hoto ko tukiuga gicunje kiria kia 75 hari igana ikorwo gikiritwo ni mithemba ya mboga na ucoke wikire ginya matunda ni ukwenda ugatukanya na matunda maria marongerera wigu thiini wa mwiri nigetha mwiri waku wina hinya. Okay. Daniel ndero ni mwerekeri wako twambe tuthie break hanini no twacokeire tuguthi na mbere na kwariria uhoro wa gicunje kiu kia 75 hari igana kia iria acibati gukorwo cigithie irio-ini mwiroreri wakwa mwende tukamba tuthie thugure imwe igiri na twacokereria tuguthie na mbere tabarira ni urigitani.